Ngai witũ atũteithie mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ithuĩ twĩho na niĩ ndĩho na thayũ wa Mwathani, na ngakena nĩ Jesũ witũ kũnjarahũra wega na kũhe thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtacenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na agatwĩhokera nĩ tondũ wa ũtugi wake. Rĩngĩ ona niĩ no thikagĩrĩria mahoya macio, ngaigua marĩ na hinya wa Ngai, marĩ na ũtugi wa Ngai, na marĩ na Roho Mũtheru, na marĩ na kĩndũ thĩinĩ wamo. Nĩ marĩ na prophecy, na nĩ marĩ na ũtorania, nĩ marĩ na mbara, nĩ marĩ na kũhũrwo, na nĩ marĩ na gũtorania. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega gũthikagĩrĩria mahoya marĩa twahoete tene, marĩa tũhoete rĩu, ũgathikĩrĩria ũkaringithania na mahinda marĩa tũrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũkamenya ti hĩndĩ twambĩrĩria, ti hĩndĩ twarutia, na no tũgũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai witũ thĩinĩ wa Jeremia 31, na ngacokeria Ngai witũ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkorwo we nĩ akũmenyereire, niĩ nĩ amenyereire, nĩ ahonoketie nawe agakũhonokia, na tũgakorwo twĩrĩgĩrĩire gũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mĩario ĩno ũrona tũkĩaria no ĩgũthuthurio, na no ĩgwetherwo mahĩtia, na hihi no monekane kana mage. No mũndũ ũragũcaria tondũ ndakwagaga, mũndũ ũragwetha tondũ ndakwagaga. Ũguo nĩ wega gũikara twĩiguĩte nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ wega gũikara twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ wega gũikara wetereire, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Ayubu oigire maũndũ marĩa etigĩrĩte mũno nĩmo macokire kũmũkora. Ndũbatiĩ gwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ, ndũbatiĩ gwĩtigĩra njĩra ona ĩrĩkũ kũgerera, gerera njĩra ya kiugo kĩa Ngai, tondũ gũkũ wetherwo kiugo-inĩ kĩa Ngai no ũkũnyitwo. Wetherwo kiugo-inĩ kĩa ũhonokio, ũhonokio-inĩ no ũkũnyitĩkana. Na nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩaririo nĩ athuri arĩa 120 arĩa mateng'eranĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mwega na wĩ mũtugi, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũiguana. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na gũtongorio nĩwe, na kũrĩithio nĩwe, na kũmenyererwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe, Ngai kĩgongona kĩa ma, Jehova mũthamaki wa thamaki. Iguĩrĩra meciria makwa tha, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, iguĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa tha, ũtigithũkanie na mehia na mawaganu ma thĩ, nĩgetha ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Iguĩra bamĩrĩ yakwa tha, ndanengera na mũtumia wakwa ndungata yaku moko-inĩ maku, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme. Ndamũtigithũkania na ũru wothe na roho wothe, Ngai wakwa Mwathani wakwa wa kuma kusimu, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kĩnyũrũri, kũnyararwo, kũgiywo meciria. Jehova nĩ ndĩmũtigithũkanĩtie naguo, na tondũ nĩ ũhotanaga mũhotanĩre, na ndũgamĩte na kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 35 atĩ gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ Mwathani. Ũgariũrane na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ndungata na ngombo ya wĩra waku, no mũhotanĩre, no mũhe thayũ, ona mũhe meciria mega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na aya tũgomanaga,
naya matuĩte matua kũrũgama wega-inĩ waku, naya matuĩte matua kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku, naya matuĩte matua kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Methwo irabu-inĩ matikuonekana aya, methwo mĩcemanio-inĩ ĩtaratĩithia Ngai, maruga-inĩ ma nyĩmbo iria itagĩrĩire, aya matikuonekana na tũtikuonekana, no metherwo kiugo-inĩ gĩaku nĩ mekuonekana, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ megũtegwo mĩario, no wĩ Ngai, ona manyitĩkana, ona twanyitĩkana, tũkũnyitĩkana nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtikwaga kwaria kiugo gĩaku, tũtikwaga kwaria mũgambo waku, nĩ tondũ wa kũguoyohio nĩ thĩ. Wĩ Ngai ũhotanaga, na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngari ĩrĩa tũingĩrĩtie nĩ yaku, wĩgocithie, we nĩwe ndereba, we nĩwe maũndũ mothe, na nĩwe ũtũkuĩte. Ndũngĩreka tũrike marima-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mĩigua-inĩ, ndũngĩreka tũkinye mũiyũro-inĩ wa maĩ, tondũ nĩwe ndereba witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited, na ndakĩhitha guoko-inĩ gwaku. Thũ itirakoma, no wĩ Ngai. Mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Wĩra ũyũ nĩwe twanengera. Arahũra itugĩ cia gũgũthaitha, arahũra aruti magongona, arahũra andũ arĩa magwĩtigĩrĩte na makwendete, mamomore magongona mothe mohoi wa mĩhianano, matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ Saitani, na matharie mĩako yothe ĩrakwo nĩ ndamathia igũrũ rĩa kiugo gĩaku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus, no tũhe hinya, no tũhotithie, na makĩria ũtũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Mĩarĩrie-inĩ itũ, mũthamaki wa thamaki, reke tũkũgocithie, tũgũtĩithie na tũkwambararithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ mũrĩithi mwega nĩ ruo, nĩ thĩna, na nĩ ũru gũũkĩrĩra na kuorota wĩra waku. No thĩ ndĩramaka, arĩa me igweta matiramaka, arĩa me ngumo matiramaka, arĩa mena hinya matiramaka, nĩ tondũ tuko katika hali ya utawala wa Shetani. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ Saitani nĩ ohoretwo, akoima irima rĩtarĩ gĩturi, no horirwo tene, na arorete kũrĩkĩrĩria nuthu ya ihinda, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ũgĩre kanitha. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai. Arĩa marĩ aku nĩ matuĩte matua mega na marũmu kwaga kũinaina. Arĩa kũyumbayumba nĩ ta arĩa macokire hĩndĩ ya Gideoni. Nĩ tuonete ũguo Mwathani, ti itherũ kiugo gĩaku gĩtiĩhĩngĩcaga. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Andũ mambũrũrũkire maigua nĩ Gideoni ũraria, nĩ Gideoni ũretana. Ngai kĩgongona kĩama makiumũrũrũka andũ 32,000. Ngai ũkĩmwarĩria na mũgambo mũnene, ũkĩmwĩra andũ acio nĩ aingĩ. Mũndũ wa kũguoyoha, mũndũ ũhikanĩtie na ũtahikanĩtie, mũndũ wĩna ciana na ũtarĩ ciana, mũndũ ũkũguoyoha. Gideoni akĩanĩrĩra macoke. Macokire andũ 22,000. Jehova matigarire andũ 10,000. Ũkĩra ndungata yaku mũndũ gwĩtwo Gideoni atĩ ona rĩu andũ aya no aingĩ, magĩikio kĩgeranio-inĩ. Arĩa mahĩtũkire harĩ andũ 10,000, mũthamaki nĩ arĩa wendete na arĩa ũthurĩte na ũkamũra, mahĩtũkire o andũ 300. Tũteithie kũhĩtũka kĩgeranio, tũteithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no tũrũwĩrĩre no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti,
kigongona giki mwathani twi muoyo kana tutari muoyo gigutura gikwambararitie na gikugocithitie na gigutiithitie twi kuo kana tutari kuo twiho kana tutari ho tukiretio kana tutakiretio tugitwirio miario kana tutegutwirio gigutungata Ngai mutura muoyo na tondu ni uri uhoti wigocithie na wira waku theria meciria ma andu aya no maiyuriririe na roho waku mutheru umamenyithie no monie mahinda maria turi mataukwo ni mahinda maria turi mataukwo ni mahinda na mathaa tondu kiugo kiratwirire thiini wa ibuku ria Jeremia ati ndirahugi thungururu na cucu wa njoka na murwaru ni mamenyaga mahinda mao ma guthama nyoni ici ni imenyaga mahinda macio ma guthama ati no andu a Ngai tutirarumburia kirira kia Jehova tutirataukwo ni mahinda wega tutirataukwo ni mathaa wega angi ni manyititwo migwate ni mbeca ciao angi ni manyititwo migwate ni ngumo yao angi ni manyititwo migwate ni mawira magatwika ngombo ya mawira mathi maria meguthira na maria mekuinamanio no kiugo giki gitingiinamana ndagutia muno we Ngai wa iguru ndakugoca we Mulungu mwene hinya wothe ni thengio ni tondu wa utuku wa umuthi ndumiriri iria wikirite matu-ini makwa ati wi ngari-ini ino we ni we ndereba ngari-ini ino ni njitereire kuona kuria gutukinyia ni njitereire kuona igitumiriria wega-ini muingi ni njitereire kuona Ngai turi na thayu ona riria turi njui-ini ni njitereire kuigua thayu muingi umanite na kuriwe ona riria turi mwaki-ini ni njitereire kuigua kuhotanirwo ona riria thitango ikwambiriria na tugukorwo thitango-ini roho waku ni mutheru na ndacenjagia kana akagaruruka riri ti ihinda ria kwiyaririria riri ti ihinda ria gutetera ria gwitetera riri ni ihinda ria kwaria mugambo waku we Ngai wa iguru Jehova ndugacenjie thauti citu ni tondu wa guoya ndugacenjie mimero itu ing'are ni tondu wa guoya reke hinya no rume waku iria waciraga nacio kwa Pilato Jehova ndwacenjirie thauti Mulungu ndacenjirie thauti ndacenjirie mumero wake wa kwaria ndaiguire guoya ni Pilato ndaiguire guoya ni Herode ndaiguire guoya ni muthamaki Nero na thamaki aria angi aririe ari no rume no camba na akiaririria uthamaki wa Kaisari Augusto ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki tutikunyitwo karakara andu aku matikunyitwo karakara nigetha matikahote kumukania mugambo wa kuga Jesu ni mwathani we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga Jehova ndaria kirathimo iguru ria andu aria makwihokete ndahoera ngoro cia andu aria makwendete ndanengerana andu aria moimiranitie ngoro nawe na aria matuite matua kurugama moko-ini maku Jehova marathime no twarane hamwe nao ibuku-ini ria James riaritie uhoro wa ariu a ithe witu ati mutikae guikara mwirigitwo na mutekumenya ni uria gutari na koiga undu wothe mundu enaguo gutiri undu mundu angiamukira atahereirwo iguru ritwa riaku rirotugira ariu na ari a ithe witu Ngai witu aromurathima na mwike wega Ngai witu aromuhotanira Ngai witu arotuma mutaukwo na mukuuke mumenye na mwende uthamaki wa Ngai
mutikae gwitigira, mutikae kugwatwo ni guoya munene. Umiririai ngoro na meciria ni tondu mwene wira ari hamwe na ithuĩ. Twahoya utwarane na ithuĩ Ngai, twahoya tuiguĩrĩre tha Ngai. Githĩ tiwe wari na Mikaya wa Imura? Githĩ tiwe waririe ukiuga kanitha nĩ igwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe? Githĩ tiwe ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ? Githĩ towe ũtũguũrĩirie na ũkaguũrĩria nginya na ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel ũhoro wa gũtuĩrio mĩario na ĩgatuĩrwo na ĩgacario na ĩkoneka? Wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu, na mahonoka makwĩrirĩra Mwathani mohere nĩ tondũ matiramenya njĩra iria magerete ũrĩa itariĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra ciana nyinyi tha, iguĩrĩra atumia akũrũ tha, iguĩrĩra athuri akũrũ tha, iguĩrĩra atumia gatagatĩ-inĩ na anake gatagatĩ-inĩ na athuri gatagatĩ-inĩ, arĩa mangĩhota kũrũgama itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ. Jehova, tondũ mangĩguoyoha matingĩhota gũikia mĩguĩ ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na ndũkareke mahunjie marĩohe, ndũkareke tũtungate tũrĩohe. Wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ririkana niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ wĩna mawaganu maingĩ, mũndũ ũngĩthitangĩrwo maũndũ maingĩ, no ndĩroiga wĩ Ngai. Wathe wakwa, wonja wakwa, ũrimũ wakwa, ũũru wakwa, ndũkũgiria nyambararia rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ kwaria tũraria nawe tũthikĩrĩrie, tũgĩkũhe mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Nĩ twetereire ũhotanĩre kiugo gĩkĩ, nĩ twetereire ũhotanĩre wĩra waku, nĩ twetereire mũthamaki wa thamaki. Ũgariũrane na ũng'aũranie ũthamaki wothe wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ, angĩ metĩkĩtie na angĩ matetĩkĩtie, angĩ metereire kuona ũrĩa kũngĩikara na ũrĩa gũgaikara na ũrĩa gũgũkorwo. Othe nĩ akuĩrĩre mũtharaba-inĩ, mũteng'erio na mũteng'erania othe nĩ aku, na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tondũ hatirĩ mũndũ ũtaitĩire thakame. Nĩ kwĩrigithia twĩrigithagia ũhoro wa thakame theru ya Gatũrũme. Ndũkareke tũrigwo nĩyo ũrĩa ĩtariĩ. Reke thakame ĩno ĩrute wĩra, ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ĩno ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ ndamathia, ĩno thakame ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ Saitani, ĩno ndĩrĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ mũcukani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara mũno. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ndetie ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndetie ũgitĩri mwega harĩ nyũmba yakwa, harĩ kanitha waku, ona harĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa TV. Ndetia ũgitĩri waku ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ.
ona rugendo rwaritu wiho ni ruhuthaga kwagia makumbi na huho ni ucihoreragia uguo wi Ngai. Ndahitha ndungata ici na ngombo ici moko-ini maku, ngamatheria na ngamamura muno na thakame ya gaturume. Ngai itikiria andu aya magutungate na manaroho, harurukiria andu aya wendo wa magegania, reke utugi waku wonekane. Paulo akirugama akiuga andu aya matikora no merikafu na indo no ciure. Andu aya matikora, andu aya ni aku me moko-ini maku. Ona ni ndoiga andu aya matikora ni uthamaki wa iguru, ni uthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Atumia aya matikora, athuri aya matikora, anake na airĩtu na ciana nyinyi matikora. Aya ni uthamaki wa Ngai, ni uthamaki uria urathamaka thĩ ĩno yothe na ũgathamaka igũrũ, uthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Uthamaki wa thĩ nĩ ũrĩthira, thĩ ĩno nĩ ĩrĩkũnjwo ta irũa, no kiugo gĩaku na arĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, kũrĩa arĩa metĩkagĩra gũtongorio nĩkĩo na kũrutwo nĩkĩo na gũthomithio nĩkĩo, matiĩthira, nĩ magatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wĩ Ngai nĩ ndakwambararia mũno, wĩ Ngai nĩ ndagũtũgĩria mũno, wĩ Ngai ũiguaga. Rekereria hinya waku wa ũgitĩri, rekereria araika me mĩtũkĩ mahinda-inĩ maya arĩa magitagĩra andũ aku, arĩa marũagĩrĩra kiugo gĩaku, Jesu mũthamaki wa thamaki, arĩa makinyagia ndũmĩrĩri iria cio, ndũmĩrĩri iria ciumĩte guoko-inĩ kwa Ngai, ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ thengio Mwathani tondũ twĩciragia meciria ma thayũ. Nĩ thengio Ngai witũ. Niĩ ndeiga moko-inĩ maku, o ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire Mwathani wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremiguai kana muikare ikorai matu kana muhige gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremiguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nũnĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremiguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ
maiguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyurite kuo makiukiura ta mbura andu othe makiuragwo Ngai akimanina na ndericũkwo aremi iguai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Isiraeli kwi Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gutiri watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene
Mathayo 11 muhari wa 28 ikuga atiriri, ukai kuri ni inyuothe munogetio ni gikuwa merigo meritu na ni ngumuhurukia. Oyai icokiri yakwa mweigirire na mwirute nanie ni undu ndi muhoreri na mwenyihia ngoro-ini iria mukuona uhuruko, tondu icokiri yakwa ni ihuthu na murigo wakwa ti muritu. Na nikio Theophilus Church na iria irungu rwa Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria ni marakuria ugetikira kunyitanira nao kiumia giki gia tariki 12 mweri wa 5 thiini wa igongona ria wohori wa ukombo o wothe na nirio Deliverance. We niwe hinya witu, we niwe mwihoko witu, we niwe thayo witu, we niwe gikeno gitu, we niwe Ngai uria twendete. Nindakwambararia muno ni tondu wa kigongona giki, nindakwambararia muno ni tondu wa athuri aya, ni tondu wa atumia, ni tondu wa anake, ni tondu wa iretu ona ciana cia ngenge. Kugoca ni tondu wi Ngai, ndakwambararia ni tondu wi Ngai. Ndatonya thiini wa prayer cells, magongona marutetwo, ciugo ciaretio, indo ciothe irutetwo cia gutharoria na kuharagania kigongona giki, ni ndaciharagania, ni ndacihurunja thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ugoka we utitikite mirigo meritu na ni ugatwika wa kuohoro. Tithero ni tuhumite, ni tusaite, no uyu niguo mwisho wa mucayo, uyu niguo mwisho wa mukayo, riri nirio uyu niguo mwisho wa ihenya ritu. Ni twahumuka muriithi mwega, twaure ruo ruru rwa mwaka uyu Ngai, twaure thina uyu wa mwaka uyu. Turekere tunainamirira Ngai ici tukimenyaga ni uru tureka. Turekera tu Ngai, maya twaneka nigetha turie, maya twaneka tuthomithie ciana, maya twaneka nigetha tuikare wega. Turekere. Igongona riri rigatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church, na nĩ kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Hallelujah. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngakora menyereirwo ni Jesu witu tondu ni anjarahura, ni ahotithie gwika uria kwagiriire, amenyerere na ndeithie na nduirire, angitire ni tondu wa tha ciake no tugi wake. Getwo Archbishop John Githiri thiini wa kigongona-ini gia Theophilus TV murata wa Ngai mahoya-ini ma rucini, tukinyitanira nawe nigetha twaranirie tuthaithe Ngai hamwe, twambararie Ngai hamwe na ngamenya Ngai witu no egwika undu. Rekei tuhoe. Ngai witu twagutia muno, twakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku Ngai, kigongona kia matu-ini na twagutugiria muno. Ndatheria kigongona giki na thakame theru ya gaturume, ndagitheria na mwaki wa Roho Mutheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ni tondu wa utugi na unene waku, ndaria kirathimo iguru ria muthenya uyu Mwathani, aria tukuiguana, aria tugutwarana, aria twitikitie Ngai umwe, twirathimire muthenya uyu. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi, na ndamehokera utugi waku na riri waku Ngai. Ndamatigithukania na mbara ciothe cia Saitani, ndamatigithukania na mbara ciothe cia uria muru, ona nie nditigithukanitie na mbara ciothe cia mucukani, mbara ciothe cia ndamathia iria ihukagia na ing'uragia wira waku muriithi mwega.
Ngai ndeiga harĩ we, ũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩmakenire mũno. Danieli aikio irima-rĩ na mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota
Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega motugi. Na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Na wĩ karibu sana nĩ tondũ wa tũthome Biblia hamwe. Tũkĩmenyaga ti kwagĩrĩra tũrĩagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Ti gũthika tũrĩ athingu maitho-inĩ ma Ngai. Ti gwĩka twĩkaga maũndũ mega moiki. No nĩ Ngai ũtũhotithĩtie na agatwĩhokera mũthenya ũyũ nĩgetha twambararie rĩtwa rĩake na twaranĩrie nake kũgerera kiugo gĩake na njĩra ya mahoya na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩambarario. Wĩ ũkĩhana atĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ? Niĩ ndĩna thayũ wa Jesũ witũ na ngamenya Ngai ũyũ nĩwe ũhonokanagia na Ngai ũyũ nĩwe ũtũragia mũndũ wake na thayũ na gĩkeno. Rũciinĩ rũrũ ngakwendithĩria ũtugi wa Ngai na ngakwendithĩria thayũ wa Ngai na ngakwendithĩria gĩkeno kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Ngai ũtũhe ũgitĩri mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũtũgitĩre, Ngai ũtũrũĩrĩre, Ngai ũtũhithe mũno handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Ngai ũtũhithe mũno na ũtũrũĩrĩre mũno handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru. Tũtigithũkanie na ikuũ ciothe. Ngai tũtigithũkanie na ikuũ cia kĩroho. Tũtigithũkanie na premature death na ikuũ itarĩ nginyanĩru. Ngai tũtigithũkanie nacio. Na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, Ngai tũtongorie tondũ tũrĩ andũ aku. Watongoririe Isiraeli na itu, wamatongoragia na itugĩ cia mwaki tondũ wĩtagwo Ngai. Ũtheri waku nĩguo twĩrirĩirie tondũ ũtheri wa Ngai ũmũrĩkaga nginya kũrĩ nduma, ũmũrĩkaga nginya kũrĩ mũthenya. Tũrũmĩrĩre nginyo cia Mwathani witũ Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. O harĩ ũrĩ ũigue ũkenetio nĩ Ngai na ũigue ũiganĩire na ũigue wĩna thayũ na ũigue wĩna hinya wa kuga Jesũ nĩ Mwathani. Na nĩ wega ũiyũrwo nĩ wega wa Ngai na ũiyũrwo nĩ ũtugi wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũthomete mũno ũhoro wa spiritual death na tũgathoma ũhoro wa premature death na tũgakora andũ aingĩ nĩ makuĩte kĩroho nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. No Ngai ũyũ nĩ egũtũriũkia tondũ ithuĩ twĩ muoyo. Tũgakora ikuũ nyingĩ cia kĩroho ciakuirwo kĩbamĩrĩ tondũ wa maũndũ mekirwo matiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ arĩa matũmĩte message nyingĩ. Ndĩramenyire tĩri nĩ ũrĩ thĩna waguo tondũ andũ aingĩ nĩ mĩgũnda ya kanitha maheanire magacoka magacokanĩra. Nĩ ngorete andũ hakuhĩ 20 maheanĩte mĩgũnda ĩgacoka ĩgacokanĩrwo. Andũ magacoka makericũkwo. Mũciĩ ũcio ũgakua gĩkuũ gĩa kĩroho. Mũciĩ ũcio ũgathira. Na nĩ ngorete kũndũ kũingĩ andũ maheanĩte mũgũnda, aciari, ciana ikarega. Ikoiga ihĩ nĩ twarega na mekũrega nĩ makĩrega. Mwathani arogocwo. Nake mũciari ũmwe wao agĩkua akiuga ũguo ndoiga nĩ ndoiga. Mũgũnda ũcio hau nĩ wa kanitha na ti inyuĩ mwagũrĩte mũgũnda, ti inyuĩ mwethete mbeca ici, mũgũnda ũcio hau nĩ wa kanitha. Njatũkano, thĩna mũingĩ ũkambĩrĩria, mĩrimũ mĩingĩ ĩkambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Nĩ ngorete mũndũ wahete kanitha fulani mũgũnda akoiga ndahe kanitha, reke tũhũthĩre Theophilus Church, ndahe kanitha wa Theophilus Church mũgũnda na kanitha ũcio nĩguo ndahe mũgũnda. Makamenana na pastor waku, Bwana asifiwe sana, agacenjia akaheana kũndũ kũngĩ. Akoiga githĩ Ngai to ũmwe? Ngai nĩ Ngai. Haleluya. Ngai ndacenjagia na ndagarũrũkaga tondũ hihi maũndũ marĩa pastor enda gwĩke ndekire. Mũirĩtu ũcio aranjĩraga kwao gũtirĩ mũndũ ũtarĩ fitiringo. Kwanja nginya
njũru mũno, na ũhoro ũcio nĩ ũmaritũhĩire, tondũ nginya ona ciana ciao ironeka nĩ ciambĩrĩria gũkũ ũguo. Na vitiligo no mũrimũ ta wa mangũ, na mangũ mokaga nĩ tondũ wa kĩrumi kĩa Ngai. Mbara ĩrĩa ĩnenehete mũno nĩ ngorete nĩ ya mĩgũnda, kwĩricũkwo kũheana mũgũnda, na ũngĩricũkwo hena gĩtũmi kĩega na kĩiganu, nĩ harĩ ũrĩa ũbatiĩ gũtarĩrio nĩgetha wĩke ugũkwo ciugo icio. No rĩu o matingĩhota tondũ nĩ haritũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ngorete naguo mũgũnda ũngĩ wĩna ngucanio harĩ mũthuri ũmwe mũkoroku, akenderia makanitha merĩ, na mothe othe akamanengera na kamarĩha, akarĩhwo. Akenderia makanitha merĩ mũgũnda, rĩu akarehe mbara gatagatĩ-inĩ ga kanitha igĩrĩ. No mũtungatĩri ũmwe akĩnyiha akiuga mbeca iria ndĩrahũthĩrĩte ti ciakwa, nĩ cia wĩra wa Ngai, na ithuĩ tũtigũthiĩ igoti-inĩ. Na arega gũthiĩ igoti-inĩ, akĩnyihia, akĩra Ngai mbeca ici nengeranĩte cia cirikaya-rĩ, ndĩranengeranaga kĩgũrĩra kĩgongona gĩaku handũ. Kanitha ũyũ nĩ wenderio na nĩ waruta mbara, niĩ nĩ ndanyiha, nĩ ndathenga. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ya ũthamaki wa mũthuri ũgwĩtwo Emilio Mwai wa Kĩbakĩ, barabara igĩthondekwo kũndũ gũgwĩtwo Mlolongo, kanitha ũcio wakorirwo ũrĩ ũmwe wa arĩa me bara gatagatĩ na ũkĩmomorwo, na ũhoro ũcio ũkĩriganĩra. Ndũkanone wahota cira wone na mahaki, ndũkanone wahota cira na kũgerera njĩra cia cocoro ta Ngai ariganĩrwo. Ngai ndariganagĩrwo. Nĩ ndĩrarĩkirie kũmenya Ngai witũ nĩ arĩ rekondi ciake o ta ũrĩa ndanamwĩra, na rekondi cia maũru ikoragwo na Saitani, na nĩkĩo Saitani ateng'eraga na rekondi yaku ya ũru, agathiĩ harĩ Ngai akamwĩra ũrenda kũrathima gĩthirĩ, kawariganĩrwo. Saitani ateng'eraga na maũru matheri. Saitani ateng'erire na maũru akĩgeria kuoha mahoya ma Danieli. Saitani ateng'erire na maũru akĩgeria kuoha ũthĩnjĩri wa mũthĩnjĩri Ngai Joshua, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Ateng'erire na maũru. Menye Saitani ateng'eraga na maũru mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki marĩa waneka. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, ariũ na ithe witũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwarahũka, na nĩ ihinda rĩa kwĩmenya na ihinda rĩa gwĩtaũkwo. Kwĩ mawaganu na mawĩhia marĩa tũĩ twĩkaga tũkĩmenyaga, mangĩ tũtekũmenya. Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha na atũthambie na thakame yake, na ndĩretĩkia no tũrĩgĩa na ũira atĩ Ngai nĩ ũhoraga, tondũ ngwamba njohoro ndĩ wa mbere, we wohoro ũyũ wa mbere, ũcio ũngĩ ũhoro ũyũ wa mbere. Mwathani arogocwo. Na kũmenyekania atĩrĩrĩ, kĩhumo gĩaku na gĩakorwo kĩna ũritũ na gĩakorwo kĩna mathĩna, Ngai nĩ akũririkanĩte. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndĩ mahoya-inĩ kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 9:15, na nĩ ndakenera Ngai mũno. Nĩ thayũ. Thayũ rekei ndĩmwĩre ũheanagwo nĩ Ngai, na ndĩronire thayũ nĩ itunda rĩa goro mũno, na andũ aingĩ matikoragwo makĩrĩbario. We ũthondekaga thayũ nĩ mũtugo, no thayũ nĩ ũtũmaga nginya riri wa Ngai wonekana igũrũ rĩaku. Ũtarĩ na thayũ, ona presence ya Ngai ndũkoragwo nayo. Bwana asifiwe sana.
nĩ tondũ nĩ inyuĩ mũkuĩte kiugo kĩa Ngai, nĩ inyuĩ mũkuĩte ithandũkũ rĩrĩ rĩa Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, cariai thayũ na mũũthingate, tondũ wathingata thayũ, riri wa Ngai ndũgũthenga igũrũ rĩaku, presence ya Ngai ndĩgũthenga igũrũ rĩaku wathingata thayũ. Wathingata thayũ, ngoro yaku ndĩrĩkoragwo ĩtitikanĩtie maũndũ maingĩ, na mũndũ wĩna thayũ onekaga te mũkĩgu. Caria thayũ harĩa ũrĩ, woneke ta wĩ mũkĩgu. Caria thayũ harĩa ũrĩ, wonekane ta ũtareciria. Caria thayũ harĩa ũrĩ, wonekane tarĩ ũhoti ũtarĩ wa gwĩka maũndũ mamwe. No nĩ thayũ wĩ thĩinĩ waku. Kĩgongona gĩa thayũ nĩ kĩgongona kĩa ũhotani. Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũhotanĩra. Mũrogĩa na thayũ na mũiganwo nĩ wega wa Ngai. Na thayũ rĩ, nĩ ũciraga wega. Thayũ ũtuaga cira na kĩhoto. Ona harĩa mũtaraiguana na mũndũ kana ũrĩa ũngĩ, hena thayũ, mũkũiguana na mũthiĩ na mbere na wĩra. Bwana asifiwe sana. Mwĩna thayũ, mũkũiguana na mũthiĩ na mbere na ũtungata, na mũthiĩ na mbere na mahoya. Kwĩna thayũ, mũgũthiĩ na mbere na kũinĩra Ngai na kũhunjia Ngai tondũ gwĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Na nyonire thayũ rĩrĩa Ngai witũ ekũndeithagia ũhoro wa kiugo thayũ. Nyonire ũtariĩ roho wa ndutura. Nyonire ũhana ndutura, tondũ ndutura nĩ horeri. Thayũ nyonire ũhana ndutura. Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩraga rĩrĩa mbara yaritũhire mũno, njikarĩte nyũmba ũguo thĩinĩ wa itũũra rĩa Membre, na nĩ mbica itũũraga haha, ndacereirwo nĩ ndutura nyũmba thĩinĩ gũtoĩ ũrĩa yaingĩrire. Harĩa ndaikarĩte ĩgĩthiĩ ĩkĩnyitĩrĩra gĩtĩ haha ũguo mũtwe-inĩ wa gĩtĩ na ĩkĩambĩrĩria kũina. Ndeciragia ndĩ kĩoneki-inĩ, ndeciragia ndĩ kĩroto-inĩ. Ngĩciria njoe thimũ, njoe kamera ĩyo, ndeciragia ndĩ kĩroto-inĩ kana kĩoneki-inĩ. No rĩrĩa yokire ĩgĩthiũrũka nyũmba ĩyo yothe harĩa ndaikarĩte, ĩgĩthiũrũka kona ĩyo, ĩgĩthiũrũka kona ĩyo, ĩgĩthiũrũka kona ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ĩgĩcokia ĩgĩũka harĩa njikarĩte gĩtĩ kĩrũgama haha kona, na ndĩretigĩra kĩrũgama haha mwena ũyũ ũngĩ na kĩrũgama gatagatĩ. Ngĩigua thayũ wa Ngai nĩ woka, ngĩigua hinya wa Ngai nĩ woka. Nyũmba ĩyo yothe gũtirĩ handũ haikarĩkaga. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ handũ ona ha haikarĩkaga. Harĩa hothe njikaraga, kana nĩ kitchen, kwĩ hĩndĩ mũndũ agĩikaragia mũtumia kitchen akĩruga, gũtirĩ handũ ndutura ĩyo ĩtatambire. Table room, dining na kitchen, na ĩgĩthiũrũrũka nginya kitchen na thĩinĩ ĩgĩthiũrũrũka mũno. Kuma mũthenya ũcio, tondũ ngĩgeciria kũmĩoya video, nĩ ndarealizire ndirĩ toro na ngĩona nĩ ũndũ real. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩrekereria thayũ. Rĩrĩa kwĩ mbara, andũ a Ngai mabatiĩ gũkorwo na thayũ na riri wa Ngai. Na thayũ ũcio nĩ Ngai ũrekagĩrĩria. Saitani ndarĩ thayũ angĩrekereria. Saitani ndangĩkũhe thayũ. Wokire ũtariĩ ta ndutura. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũndũ ona mũthĩ ngĩũririkana, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua ũndũ ũririkanaga ũgakena na thĩinĩ, ũkaigua gĩkeno kĩu nĩ kĩagacĩra. Ũndũ ũcio nĩ ũkenagia mũno na ngera Ngai nĩ thengiũ. Ndutura ĩyo
nĩ aikarire kũndũ kũu mũno. Ũguo rĩ, Ngai nĩ aikaraga handũ aranyitwo ũgeni. Ngai nĩ aikaraga handũ aramũkĩrwo. Ngai nĩ aikaraga handũ aramũkĩrwo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, gĩa na thayũ wa Ngai na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Ndũkanamakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. As long as nĩ ũĩ kwĩ Ngai ũhotanaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na thayũ ũcio no mũthĩ ingĩũririkana, njĩraga Ngai nĩ thengio. Njĩraga Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũtikaigue thĩna, mũgĩe na thayũ wa Ngai. Na thayũ wa Ngai nĩ wohanagĩra raithi mũno okorwo ndũrĩ wamenya. Tondũ ndũkuaga maũndũ, nĩ ũrekagia maũndũ. Wĩ hau rĩ, gĩa na thayũ nĩ tondũ wa ciana ciaku, cianake na cia airĩtu. Gĩa na thayũ nĩ tondũ wa mũciĩ waku. Gĩa na thayũ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Gĩa na thayũ nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ arotũma mũgĩe na thayũ nĩgetha riri wa Ngai wonekane. Kwĩ rĩmwe wanakorwo ũkĩgerera ruo-inĩ, ũgacoka ũrĩrĩ wakinya handũ mũcemanio-inĩ ũkerwo tũhoithie nyina wa ng'ania. Kaiguaga ta ũngĩmera ndũkũhota kũhoya. Ndũkanaremwo nĩ ũtungata o wothe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa ruo. Rĩkoragwo arĩ igeranio inene mũno, nĩ kĩgeranio kĩnene mũno. Nĩ kĩgeranio kĩnene mũno. Na andũ aingĩ managwa manekora hatĩka-inĩ ĩyo. Ũmenye no ũthiĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ matũkanĩte, wĩrwo ũhoithie, angĩ matikũhinga maitho megũkũrora ũguo. Na wewe wĩ wa mwena ũyũ ũngĩ, wĩrwo ũhoithie. Ona matiroiga ameni. Bwana asifiwe sana. Ndũkanainaine wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndũkanacenjie mũtungatĩre ona rĩrĩa watũrĩtwo mũtwe na thoo. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa ũbutĩtwo wĩra, ona rĩrĩa ũthinĩkanĩtio, ona rĩrĩa wĩra ũharaganĩtio, ndũkanorwo nĩ hinya wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na ndũkanarutĩre Saitani ũira atĩ niĩ ndĩrageria gũthoma kiugo gĩkarema. Ũcio nĩ ũira ũkenagia mbũtũ ya mũcukani. Tareke ngwĩre, he ciugo tũtabatiĩ kũhũthĩra, tondũ itũmaga nginya ndaimono iria ikomete ciambũrũrũke, tondũ ciguaga tarĩ gwĩtwo ciĩtwo. Ũkĩra imwe nĩ ũtorani ũrĩa tũtoranĩtie naguo. Ũrĩa aroiga ndangĩhota gũthoma kiugo kĩa Ngai wao. Bwana asifiwe sana. Ũkĩrai mũigue ũira wa Honoki atĩ nyina wa ng'ania aroigire atĩrĩrĩ, atĩ arakarĩte ona ndarahota gũthoma kiugo kĩa Ngai wao. Tini na ndirahota gũthoma Biblia. Tareke ngwĩre no ũngĩthoma Biblia ũtegũtaũkwo ta thoma. Thoma. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, thoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndanorwo nĩ hinya, no the time ndaguũria kiugo kĩa Ngai ũguo, mawazo macio moima meciria-inĩ magathenga. Na niĩ ndingĩhota gũikara itegũthoma kiugo kĩa Ngai. Ona rĩrĩa ruo rũingĩho na rĩrĩa mbara yaritũha, thiaga kiugo-inĩ kĩa Ngai na ndimenyaga nĩ kĩrĩkũ. Na nditheaga gwetha kĩandemano, njethagĩrwo kiugo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndarumirwo nĩ mũtungatĩri ũmwe o gũkũ Njatha-inĩ.
ngĩrumwo wega ũrĩa mũndũ arumagwo, ũkĩrumagwo we ũkaigua wĩ mũrume. Irumi nyingĩ irĩ thimũ-inĩ ĩno, nĩkĩo gathimũ gaka ndĩkaigaga thĩ. Na nĩ ngũrora nĩ mweri cigana. Bwana asifiwe sana. Ngĩra Ngai nĩ ndaigua, no we ndũkaigue. Tondũ wĩra ũrĩa ũhete no nginya ndute. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa ũhete no nginya ndute. Ndũkanatigithĩrie gwĩka ũrĩa Ngai akwĩrĩte wĩke. Ona andũ arĩa akwĩrĩte wĩkĩre mangĩkũgereria ruo-inĩ. Musa ageragĩrio ruo-inĩ nĩ Isiraeli na ndamatiganirie. Manyota, Musa akanyota hamwe nao. O makĩmũnegenagia, we mũndũ mũkĩĩgu, we nĩwe waragĩrio nĩ Ngai. Kũrĩa kwarĩ marenge, waturutire na gũkũ ũkĩũtũragĩra na gũkũ. Musa no amambatagĩra kĩrĩma-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na ndiacokirie. Ona mũthĩ ũtirĩ ndacokia na ndigacokia. No itua rĩa gũtungata Ngai rĩruo arĩ na Ithe witũ. Rĩruo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũkĩona mũndũ wakinyĩrwo nĩ kũrekoda mĩario agũtũmĩre, arenda ũtũre ũiguaga ũguo. Ngĩra Ngai, he thayũ, he hinya. Nĩ ndaigua, no we ndũkaigue. Tondũ we ũngĩigua, wĩra ũrĩa ũhete ndute igũrũ rĩa andũ aya ndingĩruta. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũgathomerwo biũ ta mwana na ũgakũmwo biũ. Ngĩona korwo nĩ rĩrĩa twatũũraga thĩ-rĩ, nĩ tũtiakĩrĩ na matũ ma kĩroho, matũ ma kĩmwĩrĩ nĩ mangĩaigua. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai. Thayũ wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai gũtirĩ hĩndĩ megũcenjia ona kana magarũrũke. Nyitanai ariũ na arĩa Ithe witũ, mũhoe Ngai hamwe mwĩ ngwatanĩro. Tondũ rũbui rwa ngoma no rũrahenia. Na mũtikarute mĩaki ya kũngĩ. Mũtikarute mĩaki ya kũngĩ. Akorwo nĩ Theophilus kana Theophilus, wakorwo nĩ ũrenda gũthiĩ ndũrĩ mũndũ ũkũhingĩrĩirie. Nyinĩ njũĩ mĩaki ya kũngĩ nĩ ĩkũrũrĩra andũ. We nĩwe ũĩ mahiga makwa nyũriko ũrĩa matariĩ ona ũmũthĩ. Nĩ ũririkanaga harĩa mwaikaraga mũkĩruga ngima, mami wanyu arũma mũkarũma, akĩrora kana nĩ hĩu. Kĩhumo-inĩ kĩu kĩa mũhucio wa mahiga macio nĩ ũkĩũĩ wega. Ruo rwa kĩhumo kĩu nĩ ũrũĩ wega. Thĩna wa kĩhumo kĩu nĩ ũĩ wega. Nĩwe ũĩ tũkĩhuhĩrĩria mwaki ũyũ. Nĩ ũĩ tũkĩhuhĩrĩria mwaki ũyũ. Bwana asifiwe sana. Andũ marokire mwaki wĩ mwakanu
nĩ matige gũkũmakia. Mũndũ arokire mwaki wĩ mwakanu. Na nĩ ndĩmũrutĩra ũira ũmwe ũmũmakie na ũmũgegie. Na wĩ haha thimũ-inĩ ĩno gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marathumbũra andũ meciria. Ngai arĩtie tene mũno na ngarekonda na ngamũtũmĩra nginya ndĩti. Nona ng'ania agekona nona tiete Ngai nĩ ahithaga andũ ake ndundu. Nona ng'ania mũtirĩ hamwe okĩte nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. Na kwĩ hĩndĩ ndonagia Reverend Rachel ngĩmwĩra nĩ wona ũyũ ndamũcĩbire ũrĩa mbere. Bwana asifiwe sana. Nĩ gweterera ndĩreterera nyone maũndũ marĩa Ngai anaria na ngĩmwĩra ũguo mũrona tũhana tiguo tũtariĩ, tũtikũrĩkia ithuothe. Ũguo mũrona tũhana tiguo tũtariĩ, tũtikũrĩkia ithuothe ona twambĩrĩirie ithuothe, na ti inyuothe a rũũru rũrũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ tũkĩendaga ũndũ ũngĩ atĩa, tondũ kũrutwo tũrerute, gũtarĩrio tũrĩatarĩrie. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mothe meho. Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũkaigue ũrĩtwo nĩ thayũ kana ũrĩtwo nĩ hinya. Iganĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Kĩhumo gĩkĩ nĩ ũkĩũĩ wega, tũikarĩte riko-inĩ na nginya na mwaki wa mabebe kwagĩte ngũ na ngima ĩkarugwo na ĩkahĩa. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩ kĩhumo kĩrutĩtwo kũraihu nĩ mwene kĩu. Haiya, gĩa na hinya na ũmĩrĩrie ngoro. Kuwa na amani ya Mungu, kuwa na utukufu wa Mungu. Na ndirarĩkirie kũmenya thutha ũyũ kĩrathimo kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai nĩ kwaga guoya na kwaga gũthangania na kwaga gwĩtetera. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mangĩ maingĩ maritũ ndamatarire magĩũkanga maũndũ 17 no ndĩmandĩkĩte handũ. Twagaga gwĩka ũũ nĩkĩ? Mwathani akũrathime. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 34 na ndĩrenda twambĩrĩrie haha kamũra-inĩ ga 3. Na nĩnjũĩ nĩ tũthomete na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngũthoma nyitithanĩtie na Ngai nĩ egũtũteithia. Na tũtikae kũriganĩrwo atĩ mũthenya wa Sunday Ngai witũ nĩ egũtũhe ihinda rĩa ũheri, rĩa umbũri, ihinda rĩa gũkũũrwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nawe ndũkahonoka atĩ nĩguo wage kũnyitwo nĩwe, no ndũrĩ hingo ũtekũrekererio ũneanwo moko-inĩ make. Ningĩ mũgakũranĩra maitho
na mũthamaki ũcio wa Babylon, na mwaranĩrie nake mũgĩcokanagĩria na tũnua, nawe nĩ ũkarindũrĩrwo Babuloni. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte kanua-inĩ ka Jehova, yumĩte he Jehova, rĩrĩa Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon arũaga mbara na Jerusalemu na matũũra marĩa marigicĩirie Jerusalemu. Kũrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai yarĩirie Musa, kũrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai yarĩirie Jeremia, kũrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai yoimĩrĩire Jeremia na akĩmũnengera. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana. No ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo rĩ, ta thikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno ya Jehova, we Sedekia mũthamaki wa Juda. Ha ũhoro waku rĩ, Jehova ekuga ũũ: ndũgakua ũragĩtwo na rũhiũ rwa njora. Ugai ameni. We ũgakua o wega na thayũ, na nĩ ũgacinithĩrio mahuti marĩa manungaga wega, o ta ũrĩa athoguo macinithagĩrio. O athamaki a tene arĩa marĩ mbere yaku, ũguo noguo andũ magagũcinithĩria mahuti macio manungaga wega. Nao nĩ magakũrĩrĩra makiugaga atĩrĩ, ĩiyaĩ mwathi witũ-ĩ, nĩ gũkorwo niĩ Jehova nĩ niĩ njarĩtie ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 6. Hĩndĩ ĩyo Jeremia ũcio mũnabii agĩkĩhe Sedekia mũthamaki wa Juda ũhoro ũcio wothe arĩ kũu Jerusalemu. O hĩndĩ ĩyo mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Babylon ciarũaga mbara kũu Jerusalemu, ona matũũra-inĩ mothe ma Juda marĩa matigarĩte, namo nĩmo Lakishi ona Aseka, nĩ ũndũ macio moiki nomo matigarĩte me mairige, nomo matigarĩte me mairige kũu Juda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Jeremia akĩguũrĩrio nginya gĩkuũ kĩa mũthamaki wetagwo Sedekia, na akĩrwo nĩ akarĩrĩrwo nĩ akarĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kiuge, woiyĩia mwathi witũ-ĩ, na akĩrwo nĩ agacinĩrwo mahuti marĩa manungaga wega, ta ũrĩa athamaki a hau kabere makua mekagwo nĩ andũ. Macinagĩrwo mahuti manungi wega, kana magagĩitĩrĩrio maguta ma goro mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 8. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia, au nĩho ngwendaga tũkinye, yumĩte he Jehova, hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu, gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki Sedekia akĩarĩrĩria mũno ũhoro wa kuohoranwo. Jeremia akĩarĩrĩria ũhoro wa kuohoranwo. Matũ mao makĩigua ũhoro wa kuohoranwo. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, ariũ na aithe witũ, Ngai ũyũ no ahote gũtuohora mawaganu-inĩ maitũ. Ngai ũyũ no ahote gũtuohora ikuũ-inĩ ici andũ aya makuĩte cia kĩroho, ikuũ iria tũkuĩte cia kĩroho. Ngai ũyũ no ahote gũtuohora kĩoho-inĩ kĩa premature death. Kwanyu mũthikĩte anake aigana nyinyi, mũthikĩte airĩtu aigana nyinyi, aciari aku makuire wena mĩaka igana. Nĩ ndĩrataraga na ngageria gwĩka mathabu, na nĩ ndanakwĩra ũguo. My mom na my father. My mom akuire na around 34 years.
34 years ama 36 tondu akuire 1981 na akuire na 34 years urutithanie na miaka iyo 34 ndaraga ngona ahikite na ta miaka 17 kana 15 uguo korwo ni tariu baba ngiri thiini ni tondu wa children abuse. Bwana asifiwe sana. Na ni aciarite ciana 7. Iyo yari premature death. My father akuire na 65 years. Iyo ni premature death. Ndakuire 203. Iyo ni premature death. Kwanyu ri ni kuri ikuo ta ici no tuhote kuohorwo kuma ikuo-ini ici? Bwana asifiwe sana. Muciari wa mutumia nakua, ciana ni igeragira ruo-ini tondu ti athuri aingi me murigo. Bwana asifiwe sana. Na my father ndahikanirie, agiuka gukua ndahikanirie. Ngai witu ni mwihokeku. Tacoka hau hanyu riko-ini tumenye turohorwo ki. Ti kuga ati ni ndi perfect. Andu a Ngai muririkane ndi mundu niguo ngwiraga ni tha cia Ngai. Ni tha na hinya wa Ngai. Ihinda ria kuohorwo ni ikinyu. Ihinda ria kuohorwo ni ikinyu. Tereke gucokerere kamuraini gaka. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Wa atĩ kĩrĩkanĩro gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Nĩ tũkuohorwo cioho-inĩ ici tuohetwo ariũ na ithe witũ. Nĩ tũkuohorwo minyororo-inĩ ĩno tuohetwo ya ũmaraya na ũtharia na ũici na ũtunyani na maheni. Nĩ tũkuohorwo minyororo-inĩ ĩno. Nĩ tũkuohorwo minyororo-inĩ ĩno ya ũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkuohorwo minyororo-inĩ ĩno. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ tũkuohorwo ikuũ-inĩ ici. Nĩ tũkuohorwo ikuũ-inĩ ici. Nĩ tũkuohorwo cioho-inĩ ici. Nĩ tũkuohorwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkuohorwo cioho-inĩ ici. Ugai nĩ tũkuohorwo tondu nĩ Ngai. Jerusalemu ona yohwo ihinda rĩayo kuohorwo rĩa kinya rĩtiahĩtũkirie ndagĩka ona ĩmwe. Twĩna igongona rĩrĩ rĩa kuohorwo rĩ nĩkĩ ũreharĩrĩria kuohorwo? Arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, kũraihu na gũkuhĩ, ũthamaki-inĩ wa Ngai no ta kũmwe. Tũnyitanagĩra twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ ũkuohorwo kĩoho-inĩ gĩkĩ, gĩkuũ-inĩ gĩkĩ kĩaingĩririo mũciĩ kwanyu nĩ mamu wanyu tondũ nĩ akuaga mbeca cia kanitha, kwaga cukari akagũra cukari na cia kũiga nĩ agacokia.
Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuohorwo kĩoho-inĩ gĩkĩ. Ũcio mũthuri waku kana mũtumia ũcio waku wehokeirwo mbeca cia kanitha thia karute wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũrutwo, no tiguo warutirwo. Tarora materetha marĩa ũterethete. Tarora rũgano rwaku na thutha wane ti rũthaka. Tarora wone wĩna atumia igana. Nĩ rũgano rũtarĩ rũthaka. Tarora wone wĩna athuri igana. Nĩ rũgano rũtarĩ rũthaka. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa spiritual death. Ngai witũ nĩ anjiguĩrĩre tha mũno. Igũrũ rĩrĩ rĩnjiguĩrĩre tha mũno. Nawe Ngai akũiguĩrĩre tha. Tarora ciana ciaku cioete passport visa maita maigana ikĩgũaga. Nĩkĩ gĩtũmi? Tarora andũ aku magereire ruo-inĩ rũhana atĩa. Tarora wone nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Menya ihinda rĩaku rĩa kuohorwo nĩ ikinyu, mũndũ ũyũ wa Ngai. Ihinda rĩaku rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. Kwanyu gũtikũrĩrwo rĩngĩ, gwaku gũtikũrĩrwo rĩngĩ. Mũirĩtu waku no thĩna one kĩhiko-inĩ, no ruo one kĩhiko-inĩ, nĩwe ũmũteithagia. Mwanake waku no thĩna one kĩhiko-inĩ, nĩwe ũmenyaga kĩrĩa mekũrĩa na kĩrĩa mekũnyua, tondũ me ruo-inĩ. Nĩ atĩa ũyũ twekire tũkĩohwo kĩoho kĩa mũtũrĩre. Ngai ndũigue tha. Nĩ atĩa ũyũ twekire tũkĩaga gũkenia Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Tũgĩkorwo nĩ twahumbwo nguo ĩ magigi ĩtũũraga ĩrũgamagio mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ Saitani. Generation to generation. Nĩ atĩa ũyũ twekire tũthiaga kwĩhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Saitani agoka karũgamia gakuo ke magigi. Nĩ atĩa ũyũ twekire. Nĩ atĩa ũyũ riko-inĩ ritũ rĩekire, kĩhumo-inĩ gitũ. Kwaya gũkorwo ngũ iria cia kũrugagĩra gĩtheri kana ngima nĩ mũtĩ warĩ hau kanitha-inĩ wathire ũgĩtema, kana nĩ mbaũ iria ciakaga kanitha ũkiuga ici itikũbuthĩra gũkũ nĩ gũcitua ngũ. Tigana na indo cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarora tacoka na thutha hanini hau riko-inĩ rĩa maitũguo na thoguo, wĩone wĩ mũirĩtu mũnyinyi, ta wĩingĩrie kĩratũ-inĩ gĩa aciari aku magĩthĩnĩka nĩwe, na rĩu wĩ mũtumia mũkũrũ nĩ ũretwo cũcũ Keri, ũcoke nawe wĩikie riko-inĩ rĩrĩa wathire ũkĩhika. Kĩhiko gĩaku nĩ kĩagacĩrire. Kĩhiko gĩa ciana ciaku nĩ kĩagacĩrire. Kĩa ari aku nĩkĩo ũrenda kĩgacĩre, kĩa airĩtu aku nĩkĩo ũrenda kĩgacĩre. Nĩha tũtereire makinya. Ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kuohorwo ariũ na ithe witũ nĩ ikinyu. Na kuohorwo rĩ, gũtiohoragwo mũndũ ũtarenda, kuohoragwo mũndũ ũrĩa ũrenda. Ndũgaconoke na ndũgetigĩre. Kwĩ mũtumia ũmwe wanjarĩirie ũru mũno wĩ bũrũri-inĩ wa UK, na ndanamũgweta rĩngĩ. Ngĩmũhoera akĩhonoka. Tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai tũgĩthoma. Narĩ university by then. Akiuma university akĩona wĩra. Akĩhokeka mũno. Na ihinda rĩake rĩa kũhurio nĩ ngoma, ahuririo nĩ brother yake. Gwĩtuĩka nĩ kwĩ magongona mararutwo ma gũthĩnjwo kwao, atĩ nĩgetha mũgũnda wa mũndũ ũitwo tatha na ũitwo thakame.
akijira nie kwendaga ngathie ndimurugamirire igongona-inĩ riu. Ngimwira mwari wa ithe witũ twĩ ndũgũ, no igongona riu ndingĩthie. Na tondũ marĩ airĩtu ana magũrĩte mbũri 4, o mũndũ ĩka yake thĩnjĩrwo mbũri tondũ matiataũkĩtwo mũrũ wa nyina ũrĩa tari. Akĩnjĩra kĩũtungata ũcio waku ũgĩikare. Niĩ ndũkanyona Theophilus. Ngĩmwĩra naniĩ ndũkanyona magongona-inĩ ma mbũri. Niĩ thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ iganĩte niĩ na ĩkaigana andũ a Ngai. Na akĩrakara mũno. Ona nĩ ndarĩ ndume pastor ũmwe wakwa makuhanĩrĩirie mũciĩ. Ngĩmwĩra ndũkagerie, ndagũkania ndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani kũndũ kũu ndũgathiĩ. Na nowe kũmwĩta tondũ nĩoimire UK agĩthiĩ. Kĩmwĩra ũkaĩ, kĩmwĩra ndigũka. Bwana asifiwe sana. Akiura kanitha ũguo. Ira nĩguo arahũrire thimũ, na wĩ karibu sana mwarĩ wa ithe witũ. Arĩrĩte mũno. Nĩ ndorire, ndamwĩra ndũrĩte. Ihinda rĩu ũrarĩ na kũu nja, kũrĩ ũrĩa ũrathomire, kũrĩ ũrĩa ũramenyire, ũgĩcoka mũciĩ ndũngĩũrio nĩ mũndũ. Aranjĩrire ihinda rĩu rĩa mĩaka 3, na nĩ aranjĩrire njuge ũguo nĩgetha andũ maigue. Arutĩte nda 5 tondũ nĩ irigũrĩirwo na gũtirĩ nda ya ithe na ũngĩ. Ararigwo nĩ kĩnjĩkaga. Mwĩtĩo ũrĩa arĩ naguo wa gĩthomo, Ngai akĩũharũrũkia. Hinya ũcio wĩ naguo ũmenyerere, ũhande wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na aranjĩra wona ndacoka woro-inĩ arĩa twambĩrĩirie nao, no makamenyana nĩ makandirikana. Ndĩramwĩra amba ũhurũke. Thikagĩrĩria ũguo, wambe ũhurũke. Bwana asifiwe sana. Rekei ndĩmwĩre, na kũu nja andũ maragonyerwo ngingo ĩkagonyeka. Na kũu nja kũrĩ mĩrũthi ĩrarĩa andũ ĩkanina. Ikara thĩinĩ wa hema. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩrire ta ihinda rĩrĩ ũguo kwĩna mawĩra maingĩ mũno mararutwo, ngera Ngai nĩ thengio. Rĩrĩa andũ maranoga makoima, nĩ kũrĩ andũ angĩ Ngai aracokia. Mwathani arogocwo. Wĩra wa Ngai ndwagaga mũruti. Na wa Ngai rĩ, ũraragio nĩ igoto. Ũguo tweragwo nĩ Jesũ. Tareke ngũcokerere rĩngĩ raini ya 8 thĩinĩ wa Jeremia 34. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu, gĩa atĩ, ũthikĩrĩrie mũno, kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Bwana asifiwe sana. Kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Haya, tathikĩrĩria igue kamũra-inĩ ga 9. Nĩgetha mũndũ o mũndũ areke ndungata yake ya mũndũ mũrũme ya Mũhibirania, ona ndungata yake ya mũirĩtu ya Mũhibirania ciohorwo, itige gũcoka gũtuĩka ngombo, no ituĩke cia kwĩyathaga. Nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndakanacoke gũcitua ngombo. Naguo ũguo nĩ ta kuga Mũyahudi ndakanacoke gũtua Mũyahudi mũrũ wa ithe ngombo.
Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ mũkuohorwo ũkombo-inĩ, na ndĩrakwĩra nĩ ũkuohorwo nĩ Ngai ũyũ wĩtĩkĩtie na Ngai ũyũ ũhoyaga. No kuohorwo nginya kũrĩa ũrutaga wĩra, kũrĩ ũrĩa Ngai egũkwĩhokera maũndũ. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ githĩ to ũrĩa watongoririe ciana cia Isiraeli rũgendo-inĩ. Hĩndĩ ĩyo mathiaga rĩ, marĩmagia mabuti kũ? Hĩndĩ ĩyo me rũgendo-inĩ rĩ, marutaga mawĩra kũ? Githĩ to marĩaga na makanyua? Ũyũ akĩrĩ Ngai wa ciama, ũyũ akĩrĩ Ngai wohoraga, ũyũ akĩrĩ Ngai ũraruta andũ ũkombo-inĩ. Ngai nduta ũkombo-inĩ wa waganu wa mĩthemba yothe, nduta ũkombo-inĩ wa mathĩna ma mĩthemba yothe, no ũrute kĩrĩndĩ gĩkĩ ũkombo-inĩ. Ngai witũ nĩ atũrute ũkombo-inĩ, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngombo yaku ya Mũhibirania ĩrĩ ya mũndũrũme kana ĩrĩ ya mũndũ wa nja, ihinda rĩa kuohorwo rĩakinya no ikuohorwo. Ĩtĩkĩra kuohorwo. Na nĩwamenya aingĩ ao mohetwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, aingĩ ao mohetwo nĩ arĩa marĩ a bamĩrĩ. Githĩ ndimũthomeire kiugo na ũndirikanie tũthomete ha atĩ andũ arĩa makũgĩtagĩra hinya nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe nĩ maritũhagia wĩra. Andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe no maritũhie wĩra wa Ngai. Nĩ maandĩko na tũthomaga maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ihinda rĩaku wohorwo ũkombo-inĩ ũcio. Nĩ ũĩ he mũndũ ndĩrerire atĩrĩrĩ, arona ta ndoiga ũru, akĩnjĩra arĩa mamwandĩkĩte ũrĩa mahana, ndĩramwĩra ihinda nĩ ikinyu, Ngai akũrute kũu, tondũ ndũkũrĩa irio cia Amisiri hĩndĩ ĩngĩ, nĩ ũgimarĩte, cirarĩ cia gũkũrera. Rĩrĩa Musa aiganire kwa Farao, ambĩrĩirie mbara nginya na ihĩĩ cia Farao na airĩtu a Farao. Arerwo nĩ irio cia Mũmisiri, arerwo Ngai akĩmũkũra. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ Ngai. Mecirĩtie Musa nĩ egũikara hau nĩ iria rĩao, mecirĩtie Musa nĩ egũikara hau nĩ nyama ciao, nĩ mĩgate yao ĩrugagwo ũguo, ĩgĩikagio igũrũ ũguo ĩtakoragwo na maguta. Igira cia ngano, Biblia kĩrĩkanĩro kĩerũ yugaga nĩ igira cia ngano ya cairi. Bwana asifiwe sana. Mecirĩtie atĩ mũndũ nĩ ũgũkwamĩrĩra hau, tondũ ũyũ na ndarĩ kũndũ angĩthiĩ arutĩte wĩra mĩaka 10. Ũyũ na ndarĩ kũndũ oĩ arutĩte wĩra mĩaka 15. Ona ndũkinyĩtie 40 ya Musa, no nĩ wohorwo tene. Ũguo wĩna wĩra mũritũ ũkũruta, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ndũkaigue thĩna wathiĩ wakora kũndũ kamũrango nĩ kahinge na wĩra ndũkaingĩre gũkũ, wĩra waku nĩ ũrathirire. Ndũgathĩne ngoro, ndũgathĩne ngoro. Ngai witũ nĩ Ngai. Igua wĩna hinya wa Ngai, no menye ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. Na nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ mekuohorwo mĩrimũ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mekuohorwo waganu-inĩ. O mũndũ kĩoho kĩrĩa kĩmuohete nĩ ũkuohorwo. O mũndũ kĩoho kĩrĩa kĩmuohete nĩ ũkuohorwo. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũĩ kĩoho gĩaku nĩ kĩrĩkũ. Nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo nĩ ũrĩkũ. Tũratũnganĩra na bamĩrĩ ĩmwe yokaga kanitha njatha-inĩ ĩrĩ bũrũri wa Amerika.
na rĩu tondũ anga nĩ magĩthire ũguo ona matiakĩnjĩrire magĩũka na ngĩrwo nĩ Ngai ona to acio tu ona ng'ania gũkũ na ng'ania gũkũ na ng'ania gũkũ ngĩmaka mũno ngĩguũrĩrio atumia erĩ na mũndũrũme ũmwe na acio ndatũnganire nao ngĩmera thĩna mũtingĩhitha tatũgani nao ha Kiambu Ndĩgua na kwanja tũratũngana handũ matangĩhota gũcoka na thutha kana na mbere kamwe gũkũ ndungata cia Ngai twĩ gũkũ ona tũgacoka rũciũ nĩ taimu tũragire ya gũkuona tũkĩriganĩrwo ngĩmera tigai gũtondoira tũinyuĩ mwĩ gũkũ mũroka ta mwĩhithĩte ona ng'anie gũkũ ng'anie gũkũ ng'anie gũkũ tondũ roho wa Ngai nĩ aguragia maũndũ marĩa mahithe tiga kũigua wĩna thĩna ni ndĩrokaga gwakwa na ndĩrokaga kũnjetha urokaga kwanyu. Bwana asifiwe sana. No wĩhithe mũndũ no ndũngĩhitha Ngai. Mwathani arogocwo mũno na ndĩroiga atĩ no nginya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndigũtigithĩria kuuga ihinda rĩa ũkombo rĩakinya rĩaku rĩa kuohorwo no ũkuohorwo. Ucio njĩrire aga gũkaga tondũ ndaragwetwo mũno mĩtambo-inĩ na ndararikogwo na ico andũ mwĩndeto Ngai akĩmũrathime. Hallelujah. Atĩ ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo nĩgetha mũndũ o mũndũ areke ndungata yake ya mũndũ mũrũme ya Mũhibirania ona ndungata yake ya mũirĩtu ya Mũhibirania ciohorwo itige gũcoka gũtuĩka ngombo no ituĩke cia kwĩyathaga nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndakanacoke gũcitua ngombo. Naguo ũguo nĩ ta kuuga Mũyahudi ndakanacoke gũtua Mũyahudi mũrũ wa ithe ngombo. Ngombo maita ngombo no ngombo. He rwĩmbo twainaga ũguo. Ngombo maita ngombo no ngombo. Jesu okire kuohora ngombo. Ndiũ rwathiaga atĩa. Ngũcio nĩ gũkĩrũririkana wega. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Laini ya 10 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nao anene othe na andũ arĩa othe magĩtĩkĩra ũhoro ũcio magĩkĩkĩra ho ũhoro-inĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu atĩ mũndũ o mũndũ areke ndungata yake ya mũndũ mũrũme ona ya mũirĩtu ĩthiĩre oro ũguo ĩtuĩke ya kwĩyathaga nĩguo atĩ itikanacoke gũtuĩka ngombo ciao onarĩ. Nao magĩtĩkĩra ũhoro ũcio magĩcireka cithiĩre. Bwana asifiwe sana. Magĩcireka cithiĩre. Hallelujah. Roho mũtheru wa Ngai tũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo no taũku wa maũndũ nĩgetha tũrute na tũthomithie kiugo kĩa Ngai tondũ nĩwe mũrutani witũ mũnene, nĩwe mwarimũ witũ, nĩgetha tũhote kuohoka na tũhote kuohorwo ũkombo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Na ndũgetĩkĩre kuma ũndũ-inĩ ũcokia thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio. Tondũ andũ ena marekia ngombo na magĩa kĩrĩkanĩro na maciohora, ũngĩthoma haha nĩ ũkũigua nĩ kũrĩ maciguthũkĩire, kũrĩ maciteng'ereire. No ithuĩ tuohorwo twoima waganu-inĩ nĩ twoima, tuohorwo twoima mehia-inĩ nĩ twoima, tuohorwo twoima mĩrimũ-inĩ nĩ twoima,
Ngai witũ nĩ Ngai. Tuohorwo twoima thĩna-inĩ nĩ twoima, tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai. Rũciũ nĩ tũgathoma hamwe nawe thĩinĩ wa Jeremia 34 kamũra-inĩ ga 11, nĩgetha ũigue ũndũ ũngĩ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Ngai ũyũ amũrathime, Ngai ũyũ amwende, Ngai ũyũ amũhotanĩre, Ngai ũyũ amũririkane, na ũririkane nĩ ũkwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na nĩ wohoretwo ngombo. Tuonane hwaĩ-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia na Ngai nĩ ekũnjĩtĩkĩria tu nĩ tondũ wa tha ciake, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa kiugo kĩa Ngai, na tũhote kũmenya mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo na igongona rĩa deliverance. Nĩ tũgakorwo na igongona rĩa deliverance, na nĩ njũĩ rĩrararĩrĩrio nĩgetha ũgoka na ũgĩe na meharĩrĩria. Musa erire andũ metherie makuhĩrĩrie kĩgongona, magĩtheria nguo ciao na igũrũ, angĩ magĩthiĩ kũgũra nguo. Mũrango nĩ mũhingũre, coka kanitha, ingĩra hema-inĩ, na ndũkae gũconokera andũ kana gwĩtigĩra andũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ihinda rĩa kuohorwo nĩ rĩrĩ. Hema ĩno mwene yo nĩ ekũhinga mĩrango. Mũthenya wa Sunday ndũgamĩte kĩgongona-inĩ. Ndikĩjigua ndacokio na thutha, ngaigua ndagucio igoti ũguo, na ndanatangĩka mũno, ngehũra ngarorano. Mũraika wa Ngai akĩnjĩra mere, mbura ĩno nĩ itũ. Akĩrwo atĩrĩrĩ, ndathekire mũno, ndarĩkia mũraika ũnjĩrire atĩa wa Ngai, na matige gũtũruma. Nĩ ithuĩ nĩ mbura, na nĩ gũtũmwo tũtũmĩtwo tũke twĩhie thĩ. Na Ngai ngĩra andũ a kanitha, tondũ nĩ twambararia moko na igũrũ, Ngai arũthĩrĩrie moko maya, tondũ nĩ amamũrĩte. Moko maya matiũragaga nginya ona thuya. Niĩ ndiũragaga ona rwagĩ, ona nyenje ndũgĩcirie atĩ nĩ ngũkũragĩra, ona mũtumia wakwa ndoraga ũguo. Ndũgũtheo bishop. Bwana asifiwe sana. Ngira andũ a Ngai, kei tũhoe na twambe tũcokerie Ngai ngatho, tũmwĩre nĩ thengio, tondũ nĩ tũĩ mbura nĩ yaku, nĩ tũĩ marurumĩ nĩ maku, nĩ tũĩ ngwa nĩ ciaku, maũndũ mothe nĩ twetĩkĩra nĩ maku. Haha hatirĩ kĩndũ gĩa kwĩra cindo. Indo ici iraruta wĩra nĩcio thamaki wa Ngai witũ. Na Johana nĩ mũira, nĩonirio kũrĩa cigagwo, na kiugo kĩa Ngai gĩkĩ nĩkĩo tũrũmagĩrĩra. Na mũtigae kwĩrwo nĩ andũ atĩ kwĩ maũndũ matarĩ haha. Magekĩrwo kũ? Mekĩrirwo kũ? Warĩ kũ gĩkĩ gĩtarĩ kĩhinyu gĩkĩandĩkwo? Macio matekĩrirwo haha mekĩrirwo kũ? Tigai kũhĩngĩcwo meciria. Iganĩra na gĩkĩ ũrona haha, tiga kwenda kũmenya kĩrĩa gĩekĩrirwo na kĩrĩa gĩtekĩrirwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa thamaki nĩ riugĩte atĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno matandĩkĩtwo thĩinĩ wa mbuku ĩno. Mekirwo nĩ Suleiman, to matingĩiganĩrire. Mekirwo nĩ Daudi, to matingĩiganĩrire. Nĩ maũndũ ma thamaki. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa Jesũ arutire, ũyũ nĩ mũhũthũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Mathaa mathira, andũ a Ngai, mũtikĩrathimwo nĩ Ngai, na mũgĩe na thayũ wa Ngai, na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Na tondũ nĩ twahoire, tũkĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa mbura, nĩ thengio nĩ tondũ wa marurumĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ngwa. Mwathani arogocwo. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai. No rĩrĩ, tũiguĩrĩre thai, ithuĩ mũhĩrĩga wa Lawi, ndũgatũnine, tondũ nĩwe watũthurire. Nderire andũ, niĩ nĩ Ngai wathurire.
nĩ Ngai wathurire na akenyamũra ti mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngira andũ tũthaithe Ngai itũricenjie na rĩgarũre. Na ngira andũ Ngai nĩ arũthagĩrĩria moko ma Mũlawi. Mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi ti mũthĩnjĩri Ngai wothe. Na mũthome maandĩko wega, ũcio arĩ mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi. Ũguo nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai matarĩ Alawi, na nĩo mambithirie Jesu Kristo. Mũlawi gũtirĩ wambithirie Jesu Kristo. Mũhĩrĩga wa Jakubu ndwĩhũraga. Ũguo Alawi acio athĩnjĩri Ngai acio moimĩte kũrĩ andũ, na nĩtũrĩthoma ũhoro wao nĩgetha ũtaũkwo nĩ ũhoro wa ũthĩnjĩri. Nĩ mũritũ. Gũtirĩ mũhĩrĩga wa Jakubu wambithirie Jesu Kristo mũthĩnjĩri Ngai. Kanyũmba ĩkĩhũraga, nyũmba ndĩhũraga. Bwana asifiwe sana. Mathaa maitũ nĩ mathirire. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ, na nĩ ndĩmwendete. Mũgĩe na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai na hinya wa Ngai na ũgitĩri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu mũthenya na ũtukũ. Ndamwĩtĩria araika gũtwaranaga hamwe na inyuĩ. Thank you. God bless you.